Farara. Yes. Left, right. Wadogo sina tabu. Amekalia ojitete ifuli. Anyway, karibuni sana. Ndio kuvia gaka. Anyonekane wega. Elizabeth Washira, karibu sana. Regina David, welcome. Highly favored. McQueen, Sarah Ndongo, Penina Benjamin, Ansel Lubai, karibuni sana. Ni nigetha tuigwira kiugo na thengio ndo mukinjire tene. Yes, asanteni sana. Tuko kuna mautamu. Oh, deve que gadate. Mugikaro hauna mautamu masemani. Nikusikia ndo horo haji. Hiyo kija maundu mara maikara makiuji. Ora kinya kiga ngapu. Ora ngapu ile katata yakora narudi. Ora kria guaga. Randi na takio wega no thari. Aciuba yao nani go nayo hari ginya wabi ginya kule nyumba. Tigere ati gitoro tugateri. Karaira ndatigite ngienda meangagirira ni. Utakiongagirira. Adi akautio todindi. Anyway. Ndio getha ithanereire. Okay, ithanereire kuri itha witu. Angel, karibu sana. Yes, how are you? I'm fine. Praise God. Amen, amen, amen. Gutia Ngai na ngagoca Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Nĩguo. Na ngakigoca gaturume ka uthingu ni tondu Ngai witu ni mwagiriru iguru ria maundu mothe. Nĩguo. Na menyerete iria digital. So Ngai cokeria Ngai ngatho ni tondu ni mwihokeku. Yes. Mundu mauga tuhunjiria rami iguru. Mundu no cagurie haha. Kwisia. Amenyete ndege iri ru ndege ndege ona igua hata ina ndege ni ndege ria ndege. Tunegenerwo ni tunegenerwo ni ngari. Ati ko ni kia muhotire acoka Kenya. Iri ko yari gikugitira kiri kiingi. Ko yari githungu. Eke tunegenerwo haha. Tunegenerwo ni ngari. Haya. Ndio tunegenerea thira. Inene. Rufena, karibu sana. Eule, karibuni sana. Amen. Muthenya uyu wa Friday, nimugo twetereire muno ni tukumwirite nduroka. Na turitio muno tuthire ko no final ni tuoka. Yes. Yes. Ogemera ni haria waikara kanitha-ini. Twahurukaga kanitha-ini ni turite na tukanyua. Yeah. Tokiugo nginya irio cia mwiri. Wakiona tokiugo nginya irio cia mwiri. Yes. Na wakiona wira turaruta kuu wa Ngai. Nigetha tukirikia ikombe riu ria nyumba ya Ngai. Ana ndikuhamenyaga. Kuja kwa tiriri guku niku. Tigana sign board ri. Ndingihamenya. Nĩ tha cia Ngai tondu mothe mekĩkaga kĩa wega. Nĩguo.
ona ngithi tukangarigwo atiri kayo urairigite na itingi iria ci haha so Ngai witũ nĩ mwĩhokeku barothi. Yes. Thank you inyuothe mwanjĩra nĩ thengi nĩ gũshare tondũ mũthĩ ndĩna kiugo ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ hamwe na ndungata ici cia Ngai na nĩ njũĩ Ngai akoragwo na kiugo na mwĩhoko na mũtũrĩre wa mũndũ twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa October na twĩre andũ othe macelebrataga October happy birthday baby October. Ngai amũrathime harĩa hothe mũrĩ. Actually ni happy holidays tondu umenye mweri uyu kwina thikũ igĩrĩ cia thigũkũ gũkũ Kenya. Kwina mashujaa na kwina utamaduni. Utamaduni ni mathĩrĩ kwa mashujaa kĩbeta utamaduni. Utamaduni. Yes. Kwina bara igĩtwo utamaduni ikĩrwo coki original igoti rĩa kinyiria. Tumĩte utamaduni for now. Utige kĩndũ kĩruta kĩndũ gĩtagwo ũiru. Ũiru no ũcenjerio rĩtwa. Ũiru no tũmĩcenjerio rĩtwa. Ũcenjerio rĩtwa nginya. No wega ũiru ndũngĩeheria favor. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ kĩu. Wega wa Ngai. Una ũngĩmena atĩa kana ũnyarare. Ndũngĩhota kweheria favor ya Ngai. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wothe. Na nĩ ndoka kwĩra andũ othe andũ ciugo cio marũmie wega mũno. Andũ he mũndũ ũyũ gũtambĩrĩra kiugo nginya gĩtarĩ kĩrahunjio nĩ wakora ciana iria ciatambagĩrĩra irio nĩ roho ũngĩkana nĩ atungatĩri mũno rĩ ndũmĩrĩri nĩ ĩgũkinyagĩra ta ũrĩa yakinyagĩra Jeremia Ezekia koguo nona andũ ũrĩa matambire gũkũ atĩ nĩ marona njikarĩte hakuhĩ na rami hau njikarĩte ndiũĩ nĩkĩ marauga harĩa njikarĩte inyuothe atĩ ndĩ mũhũnu ngoragwo ndĩ mũkenu tondu ingĩhotanĩre na mũtinjũĩ ũlwe thĩna mũndũ ũhotaga akarwara ũngĩkamuona tũkĩambĩrĩria haha mũndũ ũcio nĩ mũhũnu tũramũgĩkĩra ngari-inĩ twarĩkia kũhunjia woka kamwĩkega narĩ mwĩkĩraga andũ aya kamwĩkega andũ aya nena kaũndũ kega ndanamaka mũno nĩ gũkuo nĩ ndege ya mathaa maingĩ ndĩramenyete jambo njete nĩ amakire nĩ kĩrĩa nĩ ya Vietnam ũmĩoka njanie ndiaiganĩire ndege ya Vietnam ndathire ndũgamĩte nĩko kega mũramera rĩu kau tũmũra indo ciathiĩte buria karigwo nĩ kuga atĩa rĩu nĩ acionire nĩ ara explore na twagĩithia andũ othe mekũrĩa Houston magĩithĩke mũno makĩria aingĩ mũno ũmũthĩ timu ya Houston nĩ matongoretio nĩ mwarĩ wa ithe witũ Grace na maũndũ gwĩtwo mũndũ tũkũigua kũhunjia tũrũgamĩte nĩ ũrĩa kiugo kĩrakana no rĩu tuona mũthuri haha nĩ ũndũ wa tũmĩaka ndehota reke tũtĩe mĩaka tondũ nĩatuire itua rĩa gũka haha twĩho rĩ twakĩona tũgĩikare thĩ mũgũtaga mĩaka yakwa no he mũndũ ũrĩa tũrĩarika nake of course ndiye tiena mũgĩkĩra ũrĩa nĩ mahendi Mirika kamera nĩ ndamenya nĩ mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ nĩ njũĩ nĩ itha wa Mũyũ kana Queen Esther wa Mũyũ Queen Esther kana Penina kana Gladys Maina kana Gladys Maina yes bana asifiwe sana mwathani gũkira ũguo mwathani wakwa ngũkira ũguo githĩ na uge ngũkira ũguo mbara nĩ nene ngũkira ũguo ndoiga nĩ wega ngũkira ũguo haya amen nĩ twĩgũtĩa mĩaka igũrũ rĩa maũndũ mothe koguo Nigeria tũneneheire mũno ngoro-inĩ citũ twana tũikare thĩ Ngai witũ akĩamũkĩre ũgoci all is gold nĩrĩa ica ikuĩ tũgĩ-celebrate na nĩ wageithio nĩ Bishop wa Magata. Bishop wa Magata akoragwo kũrĩa Arizona na nĩ atũgeithia mũno agĩtũthikĩrĩria twĩ on air koguo nĩ njũĩ Ngai aromũrathima Bishop wa Magata andũ ngakwĩra tũthi nake andũ barothi ngĩenda tũthi nawe kwĩ Bishop wa Magata nĩ ndona iburi rĩeka atĩrĩrĩ mwana witũ Kiriro onake nĩ angĩathiĩ athirĩrwo nĩ gĩtingĩ kĩrĩa ĩkwanaga parachute
So muthitũkĩrĩra thitũkara guo rĩ angĩrĩba amen Nake githio ni Bishop wa Magati. Ira githika bono. Akoragwo kuria Arizona. No atũrĩte kuria kũndũ gwĩtagwo Seattle. Rĩu ahunjagia kuria Arizona. Na ena kaũndũ ngũkwĩra baadaye ka December. Okay. Nĩnjũĩ nĩtũka Ngai nĩagatũteithia tũkinyie magũrũ maitũ kũu. Onokorwo nĩ Arizona. Wetiga kũmenya kana nĩ Arizona kana nĩ Seattle kana nĩ kũu Kenya. Bora nĩtũkũbanga ũrĩa tũgakinya. Akone December rĩ, mũtũrĩkĩre ngakorwo nyumĩte Johannesburg. Kwa umĩte Johannesburg. Basi no connect the flight. Kuwa no connectire kuma ya Nĩnjũĩ mwena ho thabari mwena ho thabari Biblia igate Ngoi the whole world Nĩguo Biblia igate Ngoi the whole world Ona andũ aya othe maratũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo Biblia ĩratwĩra Ngoi the whole world and preach the gospel and baptize the people. Thĩna nĩ ũthiĩ ũkorũra na ti andũ ũrabatithia. Kumagara nĩ Biblia. Ona kĩhunjio kĩrĩa twahunjĩirie Vietnam ũndũ wa mbere nĩ kumagara. Yes. Waririkana? Ũndũ wa mbere nĩ kumagara na koguo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na tukagoca Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Totogari horo wa thama. Koguo nĩ kumagara. Nĩ kumagara. Na koguo ũndũ ũcio tũgagĩtĩĩa Ngai na tukagoca Mwathani. Koguo ona ũmũthĩ twende kwaria ũhoro wa ciugo-inĩ barothi. Nĩguo. Na ngwĩciria barothi ndakinya anjĩra ũmenye ndagĩka nĩ 30. Na koguo no nginya nyite ndagĩka ici 30 nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ amwĩka maũndũ mega na nĩwageithio nĩ Waithakas family. Ngai witũ ake marathime na ameke maũndũ mega. Na Ngai atongie ngoro cia. Bishop Katare ũtũgeithia. Ndimenyaga kũrĩa athire. Ngwĩciria athire kũhingũra kanitha kũndũ kwĩtagwo nĩ kũrĩa magwo nĩ gũtamuka Massachusetts. Nĩ kwathire ũngĩra Eroda auga Massachusetts. Ndagĩthire na rĩo tondũ rĩrĩ. Ndangĩhota kuuma Massachusetts. Ihora rĩrĩ rĩa Serenity. Mwathani ndeithia kũhota gwĩka maũndũ marĩa ingĩhota. Ndĩrenda kũringana harĩa ndĩrakinya. Marĩa itangĩhota rĩ. Massachusetts gũtigia igue. Wĩrauge Massachusetts. Nĩkuo Bishop athire kũhingũra kanitha. I call Texas Texas. Ekiraga X na kĩrĩa. So with that God. Ona mũtume mũndũ nginya ambie gwetha mũtirima. Na nĩwe kanjĩria andũ atĩrĩ. Ũrata ũyũ witũ tũrĩ atatũ rĩ. Andũ matigage kũingĩrĩra na mamenye gũkorwo na arata mũraiguithania atatũ. Ti kaũndũ ga kawaida. No ũrakirĩrĩria makĩria. Tondũ rĩrĩ he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ. Barothi ndĩramuonire mũrĩ o atatũ. Actually no nĩ ũrĩa no iga njongorĩtie nake rũciinĩ mũnenyu mũtitiganaga ndamatiga ũguo ona tũthaici tũrorete kanjĩndũ tũrĩ o hamwe. Ona Vietnam hena andũ marigwo atĩrĩrĩ andũ mataratigana. Andũ acio marigirwo ũhoro witũ mũno no kĩrĩa kĩramakĩrie nĩ gũgwĩta mũhunjia. Nĩtagwo Pastor Maina. Pastor Maina nĩ ainũkire. Ndũra no ndũgamenye ũhoro ũcio tondũ warĩ atĩ arĩa no magũtambũra no bũrũri wa ũgeni wathiĩ magakũinamĩrĩra. Na tũgagĩtĩĩa Ngai tondũ wa wĩhokeku wake. Yes. Na nĩtũkwendaga Bishop atwĩre mwena ũrĩkũ nĩkuo arathire kũhingũra kanitha. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩguo. So barothi tuoka kwaranĩria na andũ aya Ngai nĩnjũĩ Ngai witũ nĩakũmeka maũndũ mega. Na tuoka kuuga Ngai nĩ aroigua kĩrĩro gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩ gĩatũma ũhunjie ũhoro ũcio na nĩ ngwarĩtie ũhoro wa kĩrĩro o ũmũthĩ ona ngĩrora Facebook post yakwa ya mũico kwaragia ũhoro wa kĩrĩro. Ngũrora. Andũ kiugo kĩu nokĩo arĩa mathikĩrĩria rancha mũcemanio ũrĩa nyuma naguo kanitha-inĩ rũcinĩ. Ũmũthĩ ndakorwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno kanitha-inĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. How comes? Ona 2 hours ago. Woi Ngai ndakĩigua kĩrĩro gĩaku ũmũthĩ. Na ithuĩ message tũuga atĩa? Ngai aroigua kĩrĩro gĩaku. Ngai aroigua kĩrĩro gĩaku ũmũthĩ. Kũrĩ andũ Ngai aroigua kĩrĩro kĩa barothi. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩrenda na yakiuga wauga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa grace na waria wauga Lord. Ngai nĩ atũma roho wa Ngai nĩ aragia. Roho wa Ngai nĩ aragia na wagweta kiugo kĩrĩa tũrathiĩ kwaria ũhoro wa baba wauga atĩrĩrĩ. Andũ no meke maũndũ marĩa mothe mangĩgwĩkora no makoroge no matingĩheria baba ya Ngai upon your life. Na koguo ũndũ ũcio tũgagĩtĩĩa Ngai na tũkagoca Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tũgetĩkĩria Ngai athamake igũrũ rĩa o mũndũ ũmwe. Nĩkĩ andũ kaĩ mareciria nĩkĩ kũrĩ andũ maranjĩtia broti nĩ ndoka kũhunjia ndiĩ wĩra ũngĩ ndutaga
ndoga kuhunjia na koguo Ngai witu kiti kiega mundu Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ruthi ndoka kwariria andu a Ngai na ndirenda ututhomere thiini wa ibuku ria 1 Samuel chapter 1 na rä ngwenda tuthomere o mihari iri nigetha turikiririe kiugo giki na mathaa macio mwanengereria nigetha Ngai witu ahotane na agie na njira thiini wa miturire itu. 1 Samuel chapter 1 kurutio hau imwe nigetha tuhote kunyitana kiugo kia Ngai. Matandu umuthi kuri andu Ngai akugiria kiriro kiao, kuri Ngai andu akunyamarura, gutiramakania mundu wa Ngai, gutiramakania riboti iria yukirire nawe, gutiramakania wiki ino kana mweri wa 10 kurakirire atia, no kiria kiho ati Ngai witu kuri andu aragiria maithori umuthi tiro ucio today ni tondu wa wihokeku wa Ngai. He andu maretarire guciara September. Na he andu marenda cioneki mara expectaga ciciarike mweri wa September. Mweri wa guciara. No itina ciarika. Na makorwo na kiriro. Nake muini wa rwimbo hindi yo roina rwimbo rauga atiriri. Weteire ria mbere ugetere ria keri na ria gatatu. Ni hari kahinda kange gakana. Niguo. Gatigarite karia Ngai egukugithia ngemi. Hallelujah. Niko gakaturarie muthenya wa umuthi. Kahinda gakana. Hindi no arakugiria maithori kuguo kahinda ni gakinyu kau. Niguo. Ngai atugiria maithori. Yes. Na nyamarore ngoro citu. Thiini wa 1 Samuel chapter 1 verse 1. Na riri ni kwari na mundu umwe wa kuma Ramathaimu Muzofimu kuma bururi uria uri irima wa Efraimu na aketagwo Elikana muru wa Jerohamu muru wa Elimu muru wa Tohu muru wa Zufu Muefiraimu. Yes. Ari na atumia eri umwe etagwo Hana na uria ungi etagwo Penina. Penina ari na ciana no Hana ndari na ciana. Mwaka o mwaka mundu ucio ni ambataga kuma itura riake agathie Shilo kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona. Shilo nikuo Hofini na Finehasi ario eri a Eli mari athinjiri Ngai ya Jehova. Riria riothe muthenya wa Elikana wakinyaga wa kuruta igongona ri ni agayagira mutumia wake Penina nyama hamwe na anake ake othe ona iritu. No ni aheaga Hana rugai maita meri tondu ni amwendete no we Jehova ni amuhingite nda. Na tondu Jehova ni amuhingite nda ri mwirua ni aikaraga akimuthikagiriria akimuthirikagia niguo amungurikie. Naguo undu ucio ugithie na mbere mwaka o mwaka riria riothe Hana abataga. Riria riothe Hana abataga. Nikiorire nikihuguria ndora. Nikihuguria ndora. Aya tumaku. Tuma o mwaka. Okay, riria riothe muthenya wa Elikana wakinyaga wa kuruta igongona ri ni agayagira mutumia wake Penina nyama hamwe na anake othe a iritu ona iritu. No ni aheaga Hana rugai maita meri tondu ni amwendete no we Jehova ni amuhingite nda. Na tondu Jehova ni amuhingite nda ri muirua ni aikaraga akimuthirikagia niguo amungurikie. Naguo undu ucio ugithie na mbere mwaka o mwaka riria riothe Hana ambataga athie nyumba ya Jehova ri muirua ni amuthirikagia nginya akarira akaga kuria irio. Akarira akaga nginya kuria irio. Nake Elikana muthuriwe akamuria atiriri Hana urarira niki uraga kuria niki ukuite ngoro niki githenie dikirete ihe 10 hariwe. Hindi mwe marikia kuria na kunyua mari ku Shilo Hana agiukira na riri Eli muthinjiri Ngai aikarire giti itonyero ria hekalu ya Jehova agiukira na Eli ario hau aikarite nyumba ya Jehova. Nijue ndenda kwaria na ndungata ici cia Ngai muthenya wa muthi na rinjue Ngai ni agukuririkana na akugiria maithori. Twathoma rugano rwa muthuri wetagwo Elikana na muthuri uyu ari muthinjiri Ngai na ni ari na mutumia atumia eri umwe etagwo Hana no cio ngetagwo atia Penina. Na yo Biblia ikauga atiriri o mwaka mundu gwitwo Elikana ni mathiaga kigongona-ini kia Ngai menda mundu gwitwo Hana. Na ndio Elikana athiaga mundu gwitwo Hana ndari mwana
na kiriari nakio kire na Barothi ne Kiriro ne tondu wa kunyororio ni Penina. Barothi ni joy wanagera kunyororio, wanagera oro wa kumeneka, na ngikomo ndo wa Ngai nduri wagera rejection, na nduri wagera kunyororio na kumenwo na kurumithanio na thina waku. Thikiriria kiugo kio muthi, tondu gutire ruo oi, gutire kia oi, utari warumithanio na thina waku, utari warumithanio na mutumia waku tondu ndari ciana, kana utari warumithanio na muturira waku tondu ndwathomire, kana utari warumithanio na muturira waku tondu nwathire nja wa bururi na nduri wagia maratathi na nduri wagia kindu gitanitio na ritwa riaku, kana ugathi nja wa bururi ciana ciaku igatuika ciguko Kenya na inyuaga njohi na bangi na mathina, urumithanagio karumithanio ni aria muciaranirwo nao. Na ni ndungata ya Ngai Hana agikara muturira wa ruo, agikara muturira wa maithori, no kindu kimwe Penina atamenyaga, no aigirira Hana na munyororia maundu mothe, no ndangieheria favor ya Ngai muturira-ini wake. Na favor ya Ngai ni kindu gitagwo an appointed time, ni kuri hinda ria Ngai mundu wa Ngai kurira ni uriraga. He undu mwendaeririe andu muthenya umwe ndauga atiriri ati Kiriro ni gio tuku no gwake rucini koguo rekaga na nduruhi, nake Penina agikona ruo na kiha tondu wa kurumithanio na wonje wake, tondu wa kurumithanio na uria hana, tondu wa gucambio na kuri aria andu mamui, agikorwo mutumia wena ruo, mutumia wena kiha ngoro-ini yake. Barothi ngwire gutire kindu kiriragia mutumia ta kwaga mwana. Kaba mutumia age ngari no agie mwana, kaba mutumia age maundu mothe no agie mwana. Mutumia angigia mwana kindu kere ethaga ni kamucie kega angiikara, handu angita hake, kamugunda angita gake, na uikaro angita wake. Barothi kire nge mutumia waku kinene ni mwana na mucie na indo icio ni ituragia mutumia na ruo, na indo icio ni ituragia mutumia na kiha, na undu ucio ni utumaga, na ndiende kwariria atumia othe mwetereire kurigithatha mweri wa September na kuratuka na urainuka na show. Barothi gutire kindu kiruo ta mutumia akuite nda mieri 9 agacoka akauma wodi atari kindu enyiteire nakio ne ruo rokeru ugakua kioneki. Mutumia uragurite nguo na akaharirika na akahariria mwana uria. Imagine mutumia uraroka agakwa mumwita ni morasi urendagia nguo cia ciana Kiambu, akamwira njethera nguo cigana ona akamwira ndienda gusikana ndire kumekanika hekanika tu baiga nguo cie tayari fata mwana oke o iria ngagwitia arafu thutha wa gwetera meri iyo yothe mutumia ucio aumena show, aumena nguo cia mwana. Ndiwe kahe mundu ungikiria kiriro kia mutumia ucio, ndiwe no ngihota gukiria ngoro ya mutumia ucio iganire. Nduri wona kindu kiruo ta mutumia ku miscarriage, nduri wona kindu kiruo ta mutumia woete ndakiendaga igacoka kauma. Mutumia ucio ndari wa kumukiria, mutumia ucio ndari wa kumumiriria. Na Barothi ngeria undu uyu ndaria ndakwaria nginya mundu wanakona kioneki na kioneki giake ni kihunithitio, mundu wanakona kioneki gia kugia na handu hake, mundu wanakia na kioneki gia kugia na mucii, mundu wanagia na kioneki kia rucio rwake agacoka akahunithio. Na Barothi ngukwira kindu kia mbere, andu aria mbere gukuhunithia muturira-ini ni aria mwitanitio nao. Gutiri mundu ukoragwo withuiria nene ta andu aria mwitanagio nao. Matienda muiritu wakwa hike heka video ndikanega gukinyiriire ngugutumiire mundu urathio hikine wa muiritu wao ni mamawe agetwo ni yeo araheana akaruma mbeca na it is a real TikTok, it is a real video, agakuwa mbeca. Nilifuatilia because ya kwamba nilijua huyo mtu ni nani. Waiwa mundu uyu kuria twarire mbeca kihiko giki gitikana rugama, nikaona hiko itha ici andu matirenda iheyo marakora kondu gutumara mbeca ri icio ingi wikuire tondu andu aria makoragwo na ruo, andu aria matwikeire Hana ruo mane Penina ni andu a nyumba yake. Mundu atwikeire Hana ruo ni muthuri wake, muthuri wake okaya akamwira Hana nikike akuriria a more than 10 sons. No Hana ndendaga ciana 10, endaga kirathimo kimwe gegukiria thu ciake, endaga kirathimo kimwe favor imwe ya Ngai iria gutuma kugia na wira na kiriro giake githire. Mundu wa Ngai ndoka gukwariria reke favor ya Ngai ego ikorokere hwaini wa umuthi, no makuroge na magwike maundu mothe, no makwenjere marima, no mabangi uria mangikuhukia, no mabangi uria utangihika kana uhikanie kana uture muoyo, no reke ngwire kindu kimwe matangihota kweheria ni favor ya Ngai muturire-ini waku.
nĩ mageririe kũrũa na Hana. Penina amũnyũrũragio rũcinĩ. Andũ arĩa managũcahithia barothi ona ti arĩa wanarutithania wĩra nao mũno, ta arĩa mwetanagio nao, ta andũ a itũũra kana andũ a bamĩrĩ. Mũndũ warĩragia Penina Hana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Penina. O rũcinĩ o rũcinĩ o rũcinĩ gĩgĩkorwo nĩ kĩrĩro kĩa Hana, na gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo na ruo tondũ ndanakorwo na andũ acio barothi kanitha-inĩ. Nona Pastor Charles, Pastor Charles akiraga akanjũria, wakora he mutumia ũmwe nginya wĩtagwo Mama Faith anjĩraga, Pastor Ngaita atangĩhe mwana acoke akue, njigĩre record atĩ nĩ ndagĩire mwana. Pastor Charles yokaga akanjĩra mena Jimmy acio nĩ agwitũ kanitha-inĩ, Ngaita atangĩndirikana ahe mwana. Ana nĩkĩo ndutaga wĩra nĩ tondũ andũ acio Ngai kũmahe ciana, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, tondũ Biblia yugaga mahotanire tondũ wa wĩra wa tũnua twao na thakame ya gatũrũme. Nĩ njũĩ Sunday na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte gwitũ kanitha-inĩ, na tũgĩcokeria Ngai ngatho tũrenda kũmwĩra Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũkũmĩire Penina. Gũtirĩ mbara ĩngĩ Ngai angĩkũrũĩrĩra ta gũgũkũmĩra Penina. Na barothi reke ngwĩre Penina ndakũmagwo cindwe. Penina abataraga Ngai agwĩkĩre o kĩrathimo kĩmwe, agwĩkĩre o bebe ĩmwe, akũringĩre kĩama kĩmwe, akirie tũnua twa thũ ciaku. Ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, gũtiramakania wĩinũkĩtie show maita maigana, gũtiramakania ũcorokete mĩaka mĩigana atĩa, gũtiramakania wĩ mbara cigana atĩa, gũtiramakania wĩ ruo rũigana atĩa, gũtiramakania mĩeri 9 nĩ mĩhũtũku, no ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ Ngai arokũgiria maithori tondũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo barothi nĩguo wandĩkire na nĩguo tũrahunjia thaa ici, ĩno nĩ grace ya Ngai na nĩ kuonania Ngai hamwe na ithuĩ, na tondũ Ngai hamwe na ithuĩ arogiria ndungata ici ciake maithori. Gũtiramakania ũrerete mĩaka igana, gũtiramakania ũcambĩtio nginya ha, gũtiramakania ũthekereirwo nginya ha, gũtiramakania wonanĩrĩirio nginya ha, gũtiramakania ũrumĩtwo nginya ha, no ndoka gũkwĩra gũtiramakania. Ona nyina wa Kamau kũrĩa Mĩharatĩ kana ithe wa Kamau agĩtũthikĩrĩria kũrĩa Mĩharatĩ, nĩnjũĩ nĩ atũthikĩrĩria thikũ ici atuĩkĩte digital. Njugire akiuga atĩ ona ũkĩhunjia ranchawa-rĩ nĩ agũthikagĩrĩria. No ndoka gũkwĩra gũtiramakania mũconokete ihinda rĩigana atĩa, no barothi Ngai nĩ aringaga o bebe ĩmwe, ũkeheria thĩna kwanyu, ũkeheria gĩconoko na ũkeheria ruo. O mũthenya ũcio, o mũthenya ũmwe tu gũkĩaga, no mũthenya ũmwe tu gũkĩaga, na nĩguo ũmũthĩ. Mũthenya ũcio-rĩ Ngai augaga wĩtagwo ũmũthĩ, na ũguo nĩguo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ twĩ harami-inĩ ĩno. Ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai akũringĩre kĩama akũgirie maithori, Ngai akũringĩre kĩama akweherie gĩconoko, Ngai akũringĩre kĩama o kĩmwe. O acio marakwĩra, he mũini wĩtagwo Kasoroi andĩkire tu kauga atĩrĩrĩ, ayanie mbica yake mena thĩna, acoka aneana mbica ĩngĩ me thĩinĩ wa Mercedes, auga atĩrĩrĩ, why you never quote me hĩndĩ ĩyo ndarĩ rũkũngũ-inĩ, no rĩrĩa ndagĩa ũndũ ũyũ mauga nĩ Illuminati. Nĩ Illuminati. Barothi akangwĩra ndũgecirie nĩ andũ othe makenaga ũkĩinũka gĩcagi. Ũria mami witũ ndainũkire ũtukũ matukũ maigana atĩa, ndainũkire ũtukũ ndauma gĩtengera thaa 4 gakinya gwitũ thaa 8 ngacoka ngauma 11. Ti gwĩtigĩra arogi, no rĩmwe mbara imwe nĩ ciendaga gwĩka atĩa, kwehererwo. Nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, gũtiramakania ruo rũrĩa ũgereire, no ndoka gũkwĩra ndũkũinũkia show mũciĩ, ndũkũinũkia ũmũthĩ. He mũthenya wĩtagwo ũmũthĩ na nĩguo ũyũ ũmũthĩ. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩra andũ acio, thiĩ mwĩre Herode o ũmũthĩ, ndaugire rũciũ, augire o ũmũthĩ ndĩ gũkũ na rũciũ noke ngĩingata ndaimono, thiĩ mwĩre mboyo ũcio ũranjĩte muoyo wakwa ndĩ gũkũ. No guo nĩguo ndoka gũkwĩra, acio othe methaga your downfall, methaga kũherithĩka gwaku. Penina Ngai no nginya makirie tũnua ũmũthĩ, na kĩrĩa ũrabatara nĩ beba ya Ngai. Barothi no beba ĩmwe ya Ngai, no magwĩke maũndũ mothe, no matanish your name, but the favor of God is upon your life. Mũndũ ũmwe nyandĩkĩire rũcinĩ, nĩ kũmenagwo ũrĩ endũ. Nĩ mũrata witũ na barothi amwĩtaga mũhunjia wake, anjĩrire nĩ kũmenagwo ũrĩ endũ. Nĩ ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, gũtiramakania mũndũ wa Ngai. Penina akinyũrũria Hana matukũ maigana ũna, o mwaka. Biblia ĩgĩkinya mũthenya ũmwe Hana akiuga, ũyũ nĩguo mũico wa kĩrĩro gĩakwa,
uyu niguo muico wa kwerithika gwakwa uyu niguo muico wa kuonanĩrĩrio gwakwa uyu niguo muico wa giconoko giakwa borothi nigetha Ngai akwehererie giconoko urabatara maundu maya matano na ndimo ndĩrenda gũkuotia ũmũthĩ undu wa mbere kana mathaa maitũ no ti mathiru undu wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩĩtĩkĩra o ũguo maroiga mũini wa rwĩmbo eroda witũ auga wĩa gũkira o ũguo no maũndũ marĩa erwo nĩ mama no nauga kwa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra nĩetĩkĩra nĩetigĩrire nĩ akuirwo nĩ ndege ya Malaysia koguo undu wa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra atĩ nĩ ndakuirwo nĩ ndege ya Malaysia na nĩndetigĩrire tondũ ya andũ yathire ta tukutuku na taito cia andũ ndianeanĩte cia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Texas koguo rĩ kĩndũ kĩa mbere ya gũthogwo nĩ niĩ acũthĩrĩirie ngĩona akũrora harĩa ũrĩ na tondũ arĩ mbere yakwa rĩ na ita cita kĩndĩ mũrora harĩa arĩ ĩtũ nĩ andũ agĩikarĩte thĩ niĩ ndiaikarĩte thĩ nĩ ndagire kũiganĩra ndege-inĩ ndarũgamire kuma Malaysia nginya Vietnam tũgeri kũmahoya gĩtĩ kĩa harĩa mbere kĩmana tũkuongerera mbeca makĩrega tũkĩmathaitha matũhe gĩtĩ kĩa harĩa mbere tuongerere mbeca makĩrega tondũ menyere mũnyendete yatuba nĩ mborora andũ arĩa nĩ akuhĩ mũno tondũ nginya producer witũ nĩ mũraihu kũmakĩra nĩwanyita koguo ndege ciao mathondekete rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta nginya nguo tũrathiaga gwetha nguo ndĩrathiaga gwetha kĩratũ namba ciakwa makarigwo kawewi yakuya aina ya kũrore ũũ arakorwo agakwĩra toro size 43 giant baratwĩta giant kũrĩa ngĩrega kũiganĩra ndege ya Malaysia kuma Malaysia nginya Vietnam nona ndarega kũiganĩra mbora nĩ ndakinyire kĩ o mũthenya ũcio rĩ Ngai no anginyire Malaysia kĩrĩa Vietnam na hali ndoka twaregire kũiganĩra mũthuri wa Naivasha mũririkana na mũhunjia na pastor wa kũrĩa Bakwendi nĩ twarĩ na ihinda iritũ mũno na Ngai witũ nĩ agĩtũrathimire kuma kũndũ gwĩtagwo Malaysia nginya Vietnam no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ nĩ kũrĩ Ngai auga nĩ ũmũthĩ bũrũri nĩ kũkwengerirwo kandara he mũndũ ũngĩthi Malaysia twarie ma thĩinĩ wa itũũra rĩanyu rĩ mwendia wa matumbĩ rĩ ti aingĩ tondũ nginya mawĩra nĩ wona gũtirĩ nginya mawĩra gũtirĩ kũrĩa gũtirĩ mawĩra koguo ti aingĩ mangĩeciriri no Ngai nĩ he andũ akinyaga akakũringĩra kĩama kĩmwe agakiria kanua kapeni mũini wa rũmba roigire atĩrĩrĩ thome wangĩa nĩ gwĩtanagĩrwo iruga thome wangĩa nĩ gwĩtanagĩrwo iruga na rwĩmbo rũu no nyende kũrũmenya thome wangĩa nĩ gwĩtanĩrwo iruga no gũkie mũthenya ũmwe thome wangĩa gwĩtanĩrwo iruga gũkũ nĩ kwa nyina ya Kamau nona rwĩmbo rũu rwa Sami Rũngũ rũkuĩte kĩhunjio gitũ gĩothe ũmũthĩ rwĩmbo rũcio no gũkorwo nĩ warathana mũromo-inĩ wangĩa no gwĩtanĩrwo iruga ko andũ maranyarĩrĩtwo andũ matarĩ kĩene andũ matarĩ rũciũ rwao andũ monanagĩrĩrio ta thĩna kana makonanĩrio ta kĩmenyithia gĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ wao no thome wangĩa rĩ manũ gwĩtanagĩrwo iruga mũini wa rwĩmbo mũrata wakwa augire atĩrĩrĩ atĩ andũ amwe no mage gũgwĩtĩra iruga tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩoerera kaitũra rũrĩa nyuana aciumo nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ moragia nĩ mwĩrĩte mũtungatĩri ũrĩa wa Gĩtengera na nĩ wa gũkũ makorio rĩkũ ũyũ umĩte kwa ithe wa Kamau kĩmwana kĩrĩa gĩake nĩ gata kĩrĩ mũndũ mũnene Nairobi imagine mũthenya ũmwe twathire na mami na baba kũndũ gwĩtagwo Moro na my sister twĩ harĩa Moro mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩrĩ nĩ makagio mũno atĩ family arĩa monekaga marĩa atongu nĩ wathĩni mũno ĩndĩ nĩ ithuĩ tũrerwo nĩ ndaremirwo nĩ gũkirĩrĩria au nĩho ndaririe rita rĩa mbere ngĩmera thikĩrĩria nĩ mũgũtuona tũrĩa thutha no muone tũtarĩ rũciũ rwitũ no muone tũtarĩ anja no mũthenya ũmwe Ngai agũtũma gũkĩe na gwitũ kũigwo ngemi na cietagwo ndũ na ndũhiũ mũthee twaragia nake akandiĩtĩkagia mũthee wanyu mũthee nĩ wĩ anora mũthee anora gwake nĩiga gwake tondũ wagĩakĩte ithuĩ agĩtũrehe akora gwake agathiĩ kwĩhitha Naivasha nĩ mathirĩ akaunwo thimo agathekererwo na kũrĩ mũndũrũme akĩũra gwake mũndũrũme ũcio nĩ mũhatĩrĩrĩku arũme matiũraga ũguo athiĩte na akahoria thimũ rĩu nĩ twamenyaga nĩkĩ thimũ ĩmũtenja tũtingĩtire tũkĩmũhũrĩra rĩu tũtagĩrĩra tũhũrĩre
Umandikite namba karatathi-inĩ. Rĩu nĩagathiĩ akahoya mũndũ namba agakohũrĩra mwarĩkania akadelete namba ĩyo gwathiĩ na wega. Kĩgwĩre Ngai thome wa Ngai gwa gwĩtanĩrwo iruga. Nĩ mũthenya ũmwe Ngai no agwĩkĩre kĩũndũ o kĩu kĩmwe tu. Arĩa mona atotangĩra thimũ tũnuo twao tũkire. Baruthi oragia kana baruthi no waya. Ika break ya mũico ingĩre Naivasha. Ndaenda mũndũ wothe amenye kana wĩ Naivasha. Ndagwĩra. Rũthi ndĩrona kĩndũ gĩtagwo thĩna. Kana ũkorĩra mabebe-inĩ. Ũkĩte gũtahwo kana ũkĩte wetha ũrĩhe thirĩ. No Ngai nĩ atũmaga andũ a gũtahana. Na ugire ũkanyĩrĩrio na nja meciria ndũrĩ kuo. Uga ta mararũkia mũrango wĩ toro. Tondũ wĩhingĩrĩrie nĩgetha meciria ndũrĩ kuo. Oh my God. Ũcio Ngai waringĩire nyũmba ya barothi. Ũcio Ngai waringĩire arĩa me mbere itũ. Ũcio nĩ watũraria mũthenya wa ũmũthĩ mareke mũthome wa ngĩa gwĩtanĩrwo iruga. No mũthenya ũmwe gũkĩaga ũgetwo ũmũthĩ. No ũcio nĩguo ndoka gũkwĩra atĩ ũmũthĩ ma Ngai witũ arokũgiria maithori. Ngai witũ arokũririkana akũgirie maithori. Ngai witũ arokũririkana anyamarũre ngoro yaku. Ngai witũ arokũririkana eherie ruo rwa ngoro yaku. Ngai witũ arokũririkana akũririkane ciana icio irĩraga. Tondũ kũrĩ ciana ciatuĩkire maithori. Ma ũrumithanagio na mwana waku. Ũcambithanagio tondũ nĩ athomirie akĩaga maratathi. Kwĩragwo rora mbarĩ ĩrĩa no gũtigatukio ũmũthĩ ma Ngai witũ atakũririkanĩte. Nĩ kũrĩ mũthenya wĩtagwo mũthenya wa ũmũthĩ. Barothi mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe mbere ya Ngai. Na mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe mbere ya Ngai. No reke mũthenya wa ũmũthĩ gwaku gwĩtanĩrwo iruga. Kũu kuonanagĩrĩrio gũtikahikwo. Kũu kuonanagĩrio gũtigakwo. Kũu kuonanagĩrio mũtirĩ mbere na mũtirĩ thutha. Ngai arotũma kũingĩre ngari. Ngai arotũma kũgũrwo mĩgũnda. Ngai arotũma kũhakwo nyũmba cia mahiga. Ngai arotũma kũgĩe ndũhi na ndũrũhĩ. Gũgĩcokio ngatho nĩ mawĩko ma Ngai. Acio ciana ciaku irumagwo ũrĩa inyuaga. Ngai arotũma gũkwo graduation yao na ordination yao ama magĩtuĩka ahunjia. Tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrathĩra andũ a Ngai. Ngai arokũringĩra tha ciake ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai arotũma barothi nĩ ngũmera twĩ kũndũ mũgũnda-inĩ. Ngai aromaringĩra kĩama megwatĩre mũgũnda ũyũ. Megwatĩre igai rĩrĩ. Megwatĩre atĩ kũgĩage mwathani. Acio monagwo ta matangĩgĩa kĩndũ kĩao. Acio monagwo tarĩ kũheo mahetwo ũikaro. Megĩra kĩndũ kĩao. Mũthenya ũmwe mũthuri ũngĩ wĩtagwo ithe wa Kamau wa Karũri-rĩ. Ndamwĩrire mũthenya ũmwe amenyerere ndemu nĩ kagayanwo na rũthĩgĩngĩ. Na nĩ ndĩmwĩraga andũ a Ngai. Ngai witũ aromũiguĩra tha. Inyuĩ muonekaga mũtarĩ rũciũ rwanyu. Mũtarĩ mwĩhoko mũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Mwaumire Mũrang'a no nyako ithuĩ nawe tumĩte Mũrang'a. Na andũ a Mũrang'a twĩragwo atĩ tũmĩgũnda nĩ 10 by 10. Atĩ he handũ ũgathomaga iratathi rĩu. Ta rĩngĩ rĩonire rĩathomwo nĩ Pastor Ngaruiya kũrĩa kwa Barothi TV. Nginya mũndũ ũngĩ aranjũria atĩrĩ wĩ nama nĩguo ciandĩkĩtwo. Ndamwĩra Ngai nĩ atũmanaga iruga-inĩ. Ona okorwo rĩngĩ Bwana apokee sifa sana. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. No mũthĩ ndoka kwaria kĩrathimo kĩa Ngai. Mũthenya ũmwe no makoria kaĩ gũthiaga atĩa? Kaĩ gũthiaga atĩa? Gũkũ nĩ kwang'ania. Gũthiaga atĩa? Hallelujah. Ima Ngai rwĩmbo rũu nĩ ndĩranyita. Atĩ mũthenya ũmwe nĩ makoria gũkũ nĩ kwang'ania kwĩna ngĩti ya ihiga. Gũkũ nĩ kwang'ania kũingĩraga ngari. Wĩkĩyo ndona hau nĩ yake. Ĩyo nene. Ĩyo njirũ. Ĩyo njirũ nĩ yake. Apana no gũkorirwo reke makũingĩrĩra igaganyo wa Illuminati. No Ngai nĩ oĩ nĩ akiragia thĩna. Ngai nĩ akomaga thĩna akahukia kĩnyararo. Ngai nĩ akomaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona nĩ ũmũthĩ. Kibrado. Leto gũkuayo wakwaya niĩ ndĩ wa kũhunjia we wa gũtongoria. Ma Ngai arokĩra ciana cia kũira. Na nĩguo nĩguo ndakũrathĩra ona okorwo wĩna twana tũnini matũgeka ũhiki tũkaikara wega na tũgathoma wega na Ngai akamakũmĩra penina thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na Biblia ĩkauga nake Ngai akĩririkana Hana akĩmũhe Samueli
mwana wa kirathimo akimwe kindu gitari maithori na gitari bara gotire murana ongiaringithanirio na Samueli gotire kirathimo kingiaringithanirio na kirathimo kia Hana Ngai arokwe kirathimo gitangiringithanio na irathimo cia andu aria angi baruthi kire kingenagia Ngai arikia kurathima Penina Hana gotire hindi ingi tuigua rugano rwa Penina Ngai akinyagia mwisho wa tho ciaku hau na kuma kirathimo kiria nengerire Hana gotire mundu ungi waheirwo kirathimo ta kiu tondu uyu aheirwo munabii aheirwo munacari wa Jehova Ngai arokwe kirathimo gitangiringithanio na irathimo iria ingi wanakorwo na irathimo andu anyu mana rathimo no reke Ngai akwe kirathimo tofauti na irathimo iria ingi noguo niguo ingikurathira umuthi baruthi makiria macio mothe mundu wetagwo Hana akeheo ciana cingi cigana 5 uguo niguo Biblia yuga na Penina akiehererio na Penina rugano rwa ndanagwetwo ringi imagine Ngai akwehererie Penina hallelujah tondu ehere kwehera biu na rekeheria Penina Benjamin Penina Benjamin ti Penina Benjamin twaria horo wake twaria Penina wa Bible Ngai akwe Biblia yuga arikia kuheo mwana wa kirathimo Ngai agikiria kanwa ka Penina na muturira wake na ritwa riake na history yake tigana nacio magukagirira tigana nacio makonyururagia tigana nacio marwaga nawe tigana nacio matako magatoro ni uria magukunina Ngai arabatara akuringire okiama kimwe FIFA ya Ngai yoke iguru riaku yarikia guka iguru riaku akohe ritwa rieru na arikia gukohe ritwa rieru urari mukombori baruthi he muthuri murandurire wa miharati twari nake na baba na muthuri wetagwo Gitau ndagitari last week but wali tutanathi Malaysia ena mucie arendagia hau hakuhi na borithi ya miharati wa ngoroba no ndacokire kwirwo ni akuire twina guku Malaysia akomire na ndanokira nguci ni pressure Ngai ndakanareke okue gikuo ta kiu Ngai arokugitira na gwikira maundu manene Penina eciragia mundu gwitwo Hana ni agukua no ndakuire kiria kingenagia mundu witwo muthuri wa Hana amwiraga amother na 10 son Hana akamwira ti kiu ndirenda yenda kana natokana I'm very focused now no tukwira Kristiano tigaga kugwa ni undu wa kuona Ngai taikario kambia kumwira atiriri ona waga kuhe kinari hekina be focused ate Ngai ona kondo gukihe muthuri ri he uri okuithitie kana munyetwo magao ni ngwithondekera you don't deserve that no you don't utie kugwa focus hallelujah Hana ke focus ndendo mwana mundu gwitwo erikanaga ukakamwira amother na 10 sons maduka ikene tondu wa desperation ndenda karia wow ndungigakinyira we ndirarega wiho no hena karia ndirenda ku kiguretie ni giguka kione tiago kwa ngoro Rokoni turire tuheaga Ngai options ona taikara wakimwira ukona tari tuheirwo baithe he kindu ngihone Ngai tari tuheirwo kimwe batu ndi tori tuheirwo ri okihekina ikiririo na Ngai takidete ndarethetie kinene okirituheirwo hekina nigetha tukirikani Ngai option ni turire ndo twathire kugura iratu kuria Malaysia Vietnam na barothi tondu ithuĩ tukorwo maguru manene twikira namba 44 vai ungigua ni sabe ongimurata itu ri warigua atiriri mukobia ndegekira documentary numekira tukiu aumire ngari-inĩ ũguo ngĩamba kũmaka no kĩratũ kĩu gĩake rĩ nĩkĩagĩrĩire gwĩkĩrwo Guinness Book of Record kĩratũ kĩu rĩ Vậy còn cái vấn đề bỏ đi ạ. Vì cái đó thì cái gì đó vấn đề bỏ đi vậy đấy. Vấn đề cái tôi đã chơi bao nhiêu món đấy. Ôi, gay. Anyway, hey uli. Bari na nere hero muthi. Tafauti tunaja maundu mothe turahunjia
No ndio kuga atiriri kwina divine grace ona Samuel yari oho urudage the ka alternative. Imagine, don't look for an alternative. Ndugetikire kugera shortcut. Ndugetikire kwiringirira. Urera Ngai akuhe petrol station. Wona tare muori kamwe basi okinywiro kia maguta. Okay, ati ona ko bombo emwe. Ona ko guthondeka gacirita gaka njige bombo emwe. No way. Focus. Penine hana ugire koro Ngai wa jigua ohe kana. Na ndukahe kana tu ohe kahi. He was very andu ingi meciragia atiriri ati ni tondu hana nderire Ngai ni akamucokeria nikio aheirwo. Okay, we orega kwiranira niki itondu rimwe ri ni wega kuga atiriri no ruthira ni waya ni mjui merega kwiranira niki tondu ni kuriganirwo na riganirwo na ni ahitia nitumera ningi ndukera ni coke uriganirwo andu ingi kema hetanite na Ngai ri merire Ngai ungikanduta undware bururi wa kuraya ningagucokeria ngatho na ningagwikira ona makiriganirwo no hana kira Ngai ungikahe mwana na to mwana uhe kai ningagacokia nyumba-ini yaku na ni tondu undu ucio Ngai akimwe ciana ingi ithano ni tondu ucio Ngai arokuhe kiria utari na kuongerere Ngai arotuma muthenya wa muthi ugie na ritwa rieru na ugie na fifa ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndagutigana ciugo cio mundu wa Ngai ati Ngai arogiria maithori maku muthenya wa muthi na ni ndina conviction uri waiguithika barothi conviction ati kuria ndu Ngai aragiria maithori haha ni njui kuria hunjia Ngai aragiria maithori haha ni njui kuria huri biashara Ngai aragiria maithori haha ni njui kuria thuri na atumia Ngai aragiria maithori haha ni njui kuria na kena iritu Ngai aragiria maithori haha ni njui kuna ciana Ngai aragiria maithori ona kwi mutumia Ngai aragiria maithori ni undu wa ciana ciake ni uririte muno ni tondu wa ciana ciaku ni uririte muno ni tondu wa ciana ciaku cione mawira kana igacire kana cikare wega no uturaga na ruo utukora muthenya Ngai arokugiria maithori ni tondu Ngai ugiranagia maithori arokugiria maithori utuko wa muthi tondu ni mwihokeku ni tondu ni mwagiriru reke tuhoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho muthamaki wa riri we utanogaga ni gwitwo gaturume ka uthingu we woigua kiriro kia andu aku andu no mahinga matu ni tondu witu andu no mahinga matu matigatuthikiririe andu no mahinga matu matigagututeithie Jehova no we Ngai nduri wahinga matu ni tondu witu Jehova ni woiguaga kiriro kia andu aku tondu tutinathoma scriptures ingi tukwenda guthoma thiini wa ibuku ria Exodus mwathani ukira Musa ni wiguite kiriro kia andu aku na no nginya uthio marute Misiri na ruo-ini ruu maturaga ndaguthaitha igua kiriro kia andu ayaku ndaguthaitha mathikiririe ndaguthaitha manyamarure ngoro ciao ndaguthaitha Ngai aya maririte ni tondu wa ciana ciao ihonoke uramahonokeria ciana aya makuriragira nigetha magie na uturo uramahe uturo mweru Jehova aya mana kinya andu makaga uria mangika uramahe kirigiriro kieru mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho ni kuri hana maririte matuko maingi manyururitio ni peni na makanyururio ni andu a family yao no Ngai no muthenya umwe gukiaga ugatuma Jehova thome wangia gwitanirwo iruga Jehova urotuma itura riri urotuma mucii uyu urotuma kihiko giki urotuma nyumba no Ngai gwitanirwo iruga Jehova ni tondu wa maundu maria gwikira andu aku ui mwathani ndaguthaitha maringirio kiama kimwe ndukareke mwaka uyu uthire hatari kindu megwateire ndukareke mwaka uyu iname matari na kindu kiao ndukareke Jehova umuthi mwathani reke kugie na haja umuthi reke kugie na umithio umuthi reke kugie na njira kuria mana nyururio kuria mana meneka kuria mana onaniririo kuria mana shamba kuria mana rumithio na ciana kuria mana rumithanio na ciari yao ndaguthaitha ndukareke maconoke ndaguthaitha umagirie maithori ndaguthaitha unyamarure ngoro ici ukirie kiriro kiao umagirie maithori gaturume ka uthingu ndoka kwaria ciugo ici ndeteri-ini uyu Ngai njoe mwathani ati teri-ini uyu ri ni kuria ndukugiria
kwehereria maithori, nĩ kũrĩ andũ kwehereria kĩeha. Yakarabagandarababoze, yakayatabagandaribabose, sharabayatabagandariba, yakarabagandariba. Aingĩ manageria biacara igathira, manageria iko igathira, manageria mũtũrĩre ũgathira. No reke mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩe na ũira. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ũgirie andũ aku maithori. Reke mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩe na muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ũgĩcerera arĩa angĩ Mwathani, ona ithuĩ ndũgatũhetũke. Mwathani, nĩ ndagũthaitha ũtugi ũyũ warekererio ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũraiguĩka kwĩna ũtugi waku Jehova, nĩ kũraiguĩka kwĩna grace yaku Mwathani. Ndagũthaitha ona ithuĩ ndũgatũtigie ũtheri. Wega tũrũme ka ũthingu igũrũ rĩtikĩrĩte igũrũ rĩa andũ aku. Manyamarũre na ũhonie ngoro ciao, ũkũre ciana ciao na mĩciĩ yao na mawĩra mao na mĩtũrĩ yao na ngwatanĩro yao nawe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Ngai witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. And amen. And amen. Thank you so much mũreri wa Barothi wa Thayo TV. Ndeci tũkũingĩra ikereka rĩu rĩngĩ ya gũkorwo tũgĩkĩ ndenda ngĩita maguta maya na tũkĩamũra mũgũnda ũyũ na tũkĩwamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndenda Ngai akũringĩre kĩama na Ngai akũgirie maithori, na wothe ũkũgũra mũgũnda ũyũ Ngai amũgirie maithori, na wothe ũkaranga mũgũnda ũyũ na arĩa magoka kuonera arĩa makagũra gũkũ Ngai akamagiria maithori tondũ nĩ mwĩhokeku. Na wothe ũrathikĩrĩria kũrĩa ũrathikĩrĩria, wĩ Kenya, wĩ Nyandarua, wĩ mabũrũri ma nanja kana wĩ kũndũ guothe kũrĩa guothe mũrathikĩrĩria, ngĩita maguta maya ona inyuĩ Ngai aromũgiria maithori. Mũgũnda ũyũ ndenda kwamũra na ndĩũtigithũkanie na ũrĩa wendeirie Mr. Maina, na nĩgetha ndĩũnengere moko-inĩ ma Maina wa Maryland, na tondũ arenda kwendia mũgũnda ũyũ tondũ nĩ kũrĩ hinya wa tĩri, nĩ kũrĩ hinya wa mĩgambo, na nĩ kũrĩ irumi, na nĩ kũrĩ mĩario ĩrekagĩrĩrio. Nĩ wega kũgĩa na ũtaũku tũkĩrekereria ũndũ ũyũ na tũkĩambararia kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũrekererie ũtugi ũyũ wa kwendia mũgũnda ũyũ, na nĩgetha arĩa makũgũra magĩe na grace ya kũgũra, na nĩgetha Ngai amahingũrĩre irathimo na njĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ njũĩ mũtikũng'ang'ana kũgũra mũgũnda ũyũ, nĩ njũĩ mũtikũng'ang'ana nĩgetha mwĩgwatĩre, nĩ njũĩ nĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ na nĩkĩo mũrona ngari, na nĩkĩo ndĩrenda kũrekereria grace ĩyo ĩno mũndũ wa Ngai. Wĩ ũtarĩ wegwatĩra handũ, ndĩrenda gwĩtĩkĩria hamwe naniĩ nawe twĩtĩkĩrie atĩ Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Nginya andũ aya maroya video gũkũ tondũ nĩ marĩhagwo mũcara, to we no wagũkaga makoya video makainũka na rũkũngũ. Nĩ njũĩ mũcara ũrĩa mũrĩhagwo nĩ mũiganĩru wa kwĩgwatĩra nginya mũkinyie kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ kĩanyu, na tũkĩrekereria ũtugi ũyũ ona inyuĩ mwĩtanio na tĩri, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ agaithagia andũ ake ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe andũ a Ngai na twĩtĩkanĩrie atĩ grace ĩyo Ngai arekereria akũgiria andũ maithori, akũgiria maithori na akũhe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe na nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai athamake gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na Barothi tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa kũhingia ciĩranĩro, na ndirenda riũa rĩrĩa rĩtube tondũ nĩrĩo ũtheri witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩa tũrakorire marĩtwa manene nginya marĩtwa Starbuck, na mangĩ maretwo Ibis, na mangĩ maretwo Hayat, tondũ andũ arĩa nĩ metĩkĩtie hinya wa marĩtwa. Ũmũthĩ twenda kũraunch mũgũnda ũyũ na ũretwo Atlanta Highway Garden. Atlanta Highway Garden, tondũ wĩ highway nĩkĩo ũrona ngari irathiĩ 24 na ngwĩciria gũtiranina ndagĩka ĩmwe ngari itahĩtũkĩte haha. Twenda kwarĩria Atlanta Highway Garden mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ kũmĩdedicate ũmũthĩ Ngai agĩe na njĩra negocithinagĩria andũ wake maithori, andũ arĩa othe nginya itũra rĩrĩ tũrĩa metaga itũra rĩa kũgirĩrĩrio maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩrĩo rĩrĩtagwo Atlanta Highway Garden, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ mega. Atĩ itũra
ria kugiririo maithori oguo none baruthi no kandirikana ndi mukuru muno tondu turaikaranga tugigakinya matuko ma muthuri uyu na mundu ugwitwo mwamwita u Queen Esther tugikinya matuko mao twire Ngai atiriri ati mwathani ni kwarathirwo itora ria kugiriria andu maithori na baruthi nenda gukwira andu aya nginya ithui Ngai ni atugiria maithori onawe ukoretwo na relationship ina maithori na muturire wina maithori na kihiko kina maithori you will smile nginya ugakanya boka ujigwa TikTok ga smile you will smile tondu mundu agirio maithori ri ndetia smile watheke niguo endi Ngai akugiria maithori na ngoro yaku igacira koguo ni itura ria kugiririo maithori na ni itura ria gutheka hallelujah he muthenya umwe baba mataugaga ati ni ngatheka matura manjiguagira tha na mami no umuthi ni thekaga tondu ni kuri Ngai no tauga uria wothe urikinyaga haha guku utire nginya accident ikoneka no na kuuma kuu nginya kuu ati ha niho itura ria kugiririo maithori koguo waingira guku no uri thekaga no nginya uri thekaga ona kuhanda ati ngoka wina maithori Ngai agakugia maithori no gatheka ongigoka wina kiha gikeno gikaingira ongigoka utitikanite maundu maritu Ngai agatuma waingira guku thayo na maithori makinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu Atlanta Highway Garden nio tuka kwa muro muthi gaturume ka uthingu ni twagutira ni twakugoca na twakuinamirira yakarabaganda rababoze yekerebe na mayata baganda thiini wa ritwa riaku itheru na thiini wa kiugo giaku thiini wa Ayubu 22 kwarĩkia mweri wa 28 yugĩte tukauga ũndũ we shall decree a thing and that thing shall come to pass. We are here to declare my God upon the Atlanta Highway Garden itora rĩa kũgirĩrio maithori nĩ tuoka kũrĩa mũromothi nĩ tuoka kũrĩtigithũkania na mwene nĩ tuoka kũrĩtigithũkania na maroho na ngai ciothe cianaria tĩri ũyũ na maroho mothe managiria andũ kwĩgwatĩra tĩri tondũ ũrĩa othe makwĩgwatĩra gũkũ nĩ makwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũkũmahe ũhoti wa kwĩgũrĩra na wa kwĩnyitĩra tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rimayata baganda shatabayata baganda yakarababosekaya na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa woete na wathani ũrĩa woete nĩ ndoka mũthenya wa ũmũthĩ kwamũra tĩri ũyũ wathani wa Atlanta Highway Garden itũra rĩa kũgirĩrio maithori nĩrĩo tuoka kwamũra ũmũthĩ nĩgetha tĩri ũyũ tũneane kwĩ Mr. Maina na Maryland Jehova Ngai na barothi wa thayũ TV mwathani nĩgetha mawendie na wandũ ayaku Jehova mawĩgwatĩre nĩ ndarekereria ũtugi waku nĩ ndarekereria hinya waku nĩ ndarekereria ũhotani waku nĩ ndarekereria tha ciaku nĩ ndarekereria ũtonga nĩ ndarekereria mbeca nĩ ndarekereria ũhoti wa kwĩgwatĩra tĩri ũyũ wa kwĩgwatĩra tĩri ũyũ wa kwĩgwatĩra ploti ici wa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ nĩ ndarekereria grace ĩrĩa tubuatire kuma kanitha-inĩ wa Gĩtengera wa Kingdom Seekers my Father maũndũ mothe tũroka tũkĩaragia tũrakora mothe magĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ harĩa wothe ũrĩ maũndũ mothe mathikaraga wega na rĩu mwathani Jehova nĩ ndarekereria ũtugi ũyũ kwa hinya na wathani ũrĩa woete ngĩita maguta maya hinya waku ũcuke Jehova. I dedicate this land haitatapika Mr. Maina haitatapika wale watanunua shetabaya tabaganda nĩ ndarekereria hinya wa kwendia na kũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova na tĩri ũyũ nĩ ndaũtigithũkania na mahinya mothe nĩ ndahoera andũ ayaku favor Jehova megwatĩre tĩri ũyũ na rĩu we Atlanta Highway Garden I dedicate you today in the mighty name of the Father sherebena mayata baganda ribabozeka yata baganda sherebaganda rababozeka yata ba yekerebena maganda nĩ ndarekereria ũhoti wa kwendio sherebena mayata baganda ribaboze thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rimayata baganda riba nĩ ndarekereria ũhoti wa kũgũra na kuona ũtonga na mbeca kũrĩ arĩa makwĩgũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rabana mayata
yataba rimazoka yataba rekama yataba ganda na riu mwathani torio turaga muoyo ne ndamuraterio na ne ndautigithukania na mahinya mothe na ngai ciothe toria ngai uturaga muoyo na riu ne ndadedicate torio na mugunda uyu retwo Atlanta Highway Garden thiini wa ritwa ria Roho Mutheru sharabagandara babuzika yataba na ni tondu wa hinya uria mwathani uhete ndenda kukabithi Mr. Maina ni tondu ngai witu mwihokeku mwathani ni ndagutera ndagucokeria ngatho maguta maya ndaria kibari ndaria FIFA on behalf ya andu aria makugura mugunda tondu Mr. Maina ni augurite na already Jehova ni muirige na hinya waku ukonekana kumwe highway kana barabara-ini ya rami Jehova ni ndarekereria utugi wa kwendia na wandu aya ukwenderia ni ndarekereria grace ya kugura ngai arotha ahuhonya shuma konenya shumaga huho irekererio tonga na mbeca megwatire tiri uyu megwatire kirathimo giki itura riria kugiririo maithori itura riria kugiririo maithori itura riria kunyamarwo ngo ciao na ni thiini wa ritwa ria ngai ithe mwathani toria turaga muoyo thiini wa thĩ ya kiroho na thiini wa physical world mugunda uyu ni wa direct and the CEO of Omarad Mr. Maina na kambuni ino na ni ndau hand over nigetha wendio thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai mũriũ na ngai Roho Mutheru ni twaurekereria wendio kuma ũmũthĩ thiini wa ritwa ria Jesu amen and amen. tuhothe Oh my father na ndarekereria grace yo barothire ni itura ria kugio maithori ya onayo ukaguku kwendia wina stress ande ndina gikeno no rigwa wina gikeno and I feel that joy out now right now in the name of Jesus amen nejo gabitu ni mwihokeku koguo ungigura guku wina maithori no nginya urikena no nginya ngai akugiria maithori na dineka tanda aria meka kakara this is a word of prophecy I decree this grace ndakwira ikorwo ngupostete 2 hours ago ora ndamaka muno na ngiposti nyuma maundu-ini makwa yo ndikumenyete tondu indo ndoka ngukwiraga atiriri ati urafa ni kenda kwira rimwe ni utangagirira irio wanje ati ni grace ya ngai tondu ngwenda kwaria horo wa grace na itari ndia uje ni ugire ati urafa toro grace ati ndu no magwika maundu mothe no magutunya indo ciothe no matingota gutunya the grace of God kana favor ya ngai upon your life thiini wa ritwa ria Jesu amen na tondu ngai witu ni mwihokeku amukire ugoci na gitio na riri na tondu ni wa gwikirirwo na kwambarario ketucokie ngatho you do understand the weight of the matter ni ndaruta sadaka iyo tatanirira hau nigetha riri andu mamenye ati ni hakuhutia hau uganyanire hau tondu riri ni he andu manjuragia atiriri mundu arutaga akiano ithirwo mugunda he kindu werwo rute hatigiro nderwo ndute bas kiuga kiu ni ndacokia ona mutungata nde ko ndi ngubotha no nyu ndo akwa understand the weight of the matter ni ndaruta igongona nyu ndo igongona riria muthenya wa umuthi yes ona ungiamateithio mera atiriri kuma wamenya thiri ya the weight of the matter yes wira andu moranagia niki mundu eka kamuko ndahujie na kuma ya ndamenye ndio tene ati uhoro wa kuruta gicuje nyu ndo igongona ni ku impact ni uguo no ya ndamenyire kudari ndigicoka na twiragwo to understand the weight of the matter ndugathikwo ndatoro nyumba ya milioni 10 ucokere muhunjia kemagana matano thie ndacokia ngatho tondu na ngai matu-ini nionaga amen ngai witu ni mwagiriru mwathani ni ndagutia na ndagucokeria ngatho wira wa igongona ni kwaria on behalf of someone and your servant oh Lord ni aruta igongona riri ni tondu wa mugunda uyu Jehova na toria muini wa rumba raugire kigongona jaririria reke kigongona giki kigie na uhotani na gutire ngai kana ngoma kana magongona kana miario kana rogi kana raguri
kana mahinya maria manarua na destiny kana endia migunda ona aria mahitukagira migunda-ini makaruta ma sacrifice nigetha mahinge kioneki na destiny kana kirathimo kiu makona kirathimo giki na riu Jehova toria turaga muoyo ta ndungata yaku mwathani ni ndamukira igongona ri na gikeno na ni tondu undu ucio ni ndarekereria gikeno na thayo na kwendia mugunda uyu na aria makugura mawigwatire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen, amen. Karibu sana thiini wa Atlanta Highway Garden. Riu reke ndue cira wanakinya haha nĩ nduaga macira Aya wanakinya haha Ora kuga wa igwo hau ana gũtirĩ nayo gũkũ by the way ara gũtirĩ nayo no igikĩrĩ nĩ harĩ ũndũ no gũtoke hau ũguo agĩre baruthi Giaku atiriri turatura rugari-ini turatura na AC rĩu AC ya Ngai ngũkĩmĩtigĩra nĩkĩ no AC ya Ngai yes Ndio kwa rĩkinya na bani barabara moni kinya kwa kisina bani karibu bani yake na nĩraruta wĩra biacara-inĩ cia andũ ũrakora nĩ barabara na mũndũ ena bani yake imagine mũndũ enja wa bara no nĩ ũrahurutaga mũndũ we handũ ũragera ũkaigua ĩkĩkũhuruta but all in all God is so faithful and God is so gracious. Amen. Wow, so karibu sana thiini wa Atlanta Highway Gardens na arĩa othe marĩ kũrĩa Atlanta Georgia go Georgia makigeithĩke mũno na ngwĩciria kĩhinda-inĩ gĩkĩ rĩ o ta ũrĩa andũ a Miami maiguire andũ a kũrĩa Texas maiguire haya nĩ mũndũ wagũra already ona tũtanĩire mbei atĩrĩrĩ ũgũrire kĩ tũtanĩire mbei aenda kwamũkĩra okay ona haha harĩ mũndũ nguonete akiuga nĩ arenda o haha na tũtianĩrĩire mbei Queen Esther horera tukundira na maguta tutingiuma maguta-inĩ tuke mbara horera ũcio no goti kũgũra Queen Esther nĩ mbara arehe tondũ mugire nĩ mũkũrũ tũiguaga atĩrĩrĩ atĩ na ndirĩ hĩndĩ ngaingĩrĩra aya atatũ tondũ ũgatigwo wĩ wiki kaba ngwĩre ũguo a married couple ũkĩingĩrĩra one day you will be left na nĩkĩo ndaugire ndũkanatwo nĩ ũhoe ndeto cia mũtungatĩri kana ũhoe cia barothi tũkĩrĩkania nawe no ngagũcuka wathiĩ wahoya barothi ciakwa no agagũcuka ikara ũguo rĩu rĩ nĩramakio nĩ ũcio waikia deposit ona atamenyete ũrĩa mũgũnda ũrauma kono ĩcokeke no gũcokia rĩu rĩ good karibuni thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens na kiugo kĩu highway nĩ twĩ highway-inĩ mũgũnda ũyũ ũkomeire highway na nĩkĩo tũrauga nĩ Atlanta Highway Gardens actual parody rĩ yes Kenya be hoya apology kũrĩa andũ yothe nĩ tondũ hĩndĩ kiugo gĩgũthiana na mbere mahame gũthiana na mbere rĩmwe nĩ mekũiguaga rĩngĩ matiraiguaga tondũ nĩ manegene marame gũkũ ũguo ti kwenda nĩ harĩa tũikarĩte thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens no nayo rami nĩ werĩkũ ĩno rĩu tũtihota kũrũgamia ngari tondũ ũcio nĩ andũ marathiĩ cuguri ciao koguo kanegene kau mũkũiguaga rĩ nĩ ũndũ wa barabara wow onawe karibu gũkũ Atlanta ndĩ ũrokĩte gũtarĩ rĩtwa nida ogere gũtarĩ rĩtwa asante sana nĩ gũkĩnyita ũgeni Atlanta Highway Gardens ũrokĩte andũ mena maithori mũkũrũga ndũngĩingĩra na maithori ũrahurĩrwo harĩa ũtanaingĩra rĩu barothi ona ndĩramwĩra nĩ atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ andũ monaga tũkirĩte makarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtararia kaĩ kũrathiĩ atĩ kana tũratigire kwendagia mĩgũnda nyambe ndĩmwĩrĩre o haha twaugire ũndũ ũmwe atĩ tũkĩmũrehera kĩndũ gĩa kwendia to kũrehe kĩndũ ĩnĩ to kũrehe kĩndũ ĩnĩ tũmwĩre atĩ gũrai nĩ kũrehe kĩndũ kĩrĩa tũramenya ona ithuĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tũkĩendete na nĩ tũkĩgũrĩte na nĩ tũramenya nĩ gĩkũmũteithia na nĩ gĩgũtũteithia ta rĩu gũkũ niĩ nĩ niĩ member number 1 kaba ngwĩre ũguo icio nĩ ngari yatũka koguo niĩ nĩ member number 1 na ndĩraririkana twĩ kũrĩa rĩrĩ twĩ harĩa tũnyuire maguta rĩ ndio no ugire atĩrĩrĩ no bata mũgũnda bara-inĩ no ugire ũguo nĩ we ugire ũguo mũno mũngĩ nĩ monita maũndũ marĩa njaragia rĩ
nĩ makĩona pi nĩ tũkũĩ ugire atiriri ino na bata mũgũnda na nĩkĩo nguaga secretary tunda muri mũndũ marĩa njaragia hana mũnabii akandĩka mamwe rĩu no ndiganĩrwo tũu nĩ kwa kĩandĩka macio te bado nĩ atuka mũnabii good rĩkoguo rĩ na still ũguũri ũyũ toima naguo mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrairio nĩguo tũgũka kwaria imagine gũtirĩ mũndũ ũkũĩ nĩ deposit kĩndũ ta kĩu tu awaza ngo mũhunjia nake oke ahunjio kĩo ona kiugo kĩo mũthenya ndakĩiguira ona idikũĩ that is it ona ũrathi ũcio wa kũgirio maithori atĩrĩ nĩ itũra rĩa kũgirio maithori waumĩra haha koguo riuma gũkũ na mĩtheko hallelujah ucio nĩ ũrathi hihi Ngai aroĩ nĩ wa ũmũthĩ na nĩ wa kũndũ gũkũ koguo tũgĩkũkaribisha kũndũ gũkũ wa mbere nĩ highway na nĩ wega tũmwĩre twĩkũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado handũ hetagwo atĩa Mashuru Kajiado na twĩra mini na harĩ mũndũ wakĩte mũciĩ mũthaka mũno haha very nice house haha ũguo na ngwĩciria kĩndũ gĩothe kĩ highway na ndĩrona ona kwenda rĩrĩ nyambe ndĩmahe geography no kwa nyothoni tũthiĩte andũ mamba kwa geography ya harĩa kũrĩa marĩ mũkerwo cibo wa kũu no sabu cibo nyumba 10 rĩu rĩ twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kajiado kana arĩa makĩrwo mũritũ marũta Kajiado Kajiado county na nĩ gũtũrora Kajiado county nĩ namba cigana na nĩgetha andũ mamenye Kajiado ĩrĩkũ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo agĩciria na ngwĩre wahota kwasi maũndũ mamwe cia ma kawaida atĩ rothe mo Kajiado kũrĩa rĩ kwa mũndũ ũngĩ Kajiado akwĩre Kajiado akwĩre ĩrĩ county-inĩ ya Turkana county number 34 na rĩo Kenya county number 34 na county number 34 ĩrĩganĩtie na county number 1 nĩ ũndũ ũcio county number 1 no county number 47 yes county number 34 ĩrĩganĩtie na county number 47 gugana ban tondũ rĩ no tũrona rĩftari onene ona ũrĩa waciheire namba rĩ aroraga ki arutĩtie kĩanda ambatĩte koguo rĩ Kajiado county ĩrĩganĩtie na county ya Nairobi ndero rore kaundu kau uguo ati Kajiado county inyitate na county ya Nairobi na nĩ wega twĩre andũ aya gĩtengera Kajiado Isaju ere Kajiado Isinya ere Kajiado Kajiado ere Kajiado ona rogai ere Kajiado ona Namanga ere Kajiado Gongu ere Kajiado Gĩthĩria ere Kajiado bas ona party ya Konza City Kajiado by the way Nĩgetha mũndũ anyite rĩrĩ Kajiado is a big county Kajiado is a county itũrũtane ũngĩiguire Kajiado cia iri kũndũ kũraihu no ririkane hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kafio nĩ ũndũ wa covid na harĩa rũgongo nĩho hekĩrĩirwo road block ĩrĩa harĩa gwatuĩka hau nĩho Nairobi metropolitan ya kinya rĩu mũndũ akĩingĩra Kajiado rĩ ũracoka mwena wa Rongai kana ũgacoka Mombasa road ukanyita inaitwa expressway ũkaingĩra harĩa ũguo Gĩtengera ũkaingĩra thĩinĩ wa Kajiado county gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Mashuru na ũtanakinya harĩa Kajiado rĩ taũni rĩ ũraingĩra na highway ĩno ĩikũrũkĩte haha mbere itũ ĩgathiĩ kaumĩra baba rĩrĩa ĩngĩcokete gathiĩ mwena wa Emari na Loitoktok andũ a Ngai hĩndĩ ĩyo mũronaga tũkirĩte ũguo rĩ tũrarĩ maũndũ-inĩ nĩ ũndũ wa project ĩno tondũ twamwĩrire ũndũ ũmwe to kwendia mĩgũnda ta kwendia kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩndũ tũngĩamba kũgũra tarĩu ni already rakora ni member number 1 gũkũ ngĩndũmĩre Shiko FM nĩ kwenda namba ya kũruta sadaka after kĩhunjio nginya mũhe hau mũndũ gwĩtwo Shiko FM thiĩ na mbere haya kũndũ gũkũ rĩ ndauga ni member number 1 gũtongoria thĩinĩ wa project ĩno ya Atlanta Highway Gardens na rĩu barothi rĩ nĩkĩmeteire kũmenya atĩrĩrĩ bei rĩ nĩ mbia cigana na nyoke ndĩmere atĩrĩrĩ he kabica maronia ndamatũmĩra ngĩmeteire igongona rĩa ũmũthĩ marauga atĩrĩrĩ kaĩ mũrambirie kwendia bungalows amwe marona tarĩ bungalows amwe makona tarĩ mansionettes kũrĩ marona tarĩ flats kono mũndũ ũrĩ muonere wake ũguo ngwenda kũmera ũndũ ũmwe gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa gĩthĩinĩ wa project ĩno na hĩndĩ tũgũkorwo tũgĩtũmĩra mũndũ map tũgũtũmĩra mũndũ map igĩrĩ map ya project ĩyo ĩrĩa ĩtagwo Buroti
na mapu ya manyumba macio murona makitwo thiini wa plot ino nigetha akone plot number 10 ukona nyumba yaku na ngari yaku uri uripakagira kioneki tondu ungia kioneki ndungata guthie na mbere wewe ya America ri wiku tondu wina kioneki ati ni wathiete ku na nyukona mawega na nyuka coka invest kwa nyumo cie maega makoro mega makiria kioneki kio gituturagia yes riko guo ri ni njuye andu mareciria ri guku ni kindu milioni 3 uguo na ti uru tondu ndeciria milioni 3 ono cio watuma deposit ni aramakia tondu riri tuti ukugwetete kinya bei ni ara maretarire riri nituikarire mundu tutiragweta ni atia riu makenda kumenya niki turenda yes riu ri ndona Liz Gathogo hii shamba iko wapi please I'm interested riu ri tumere bei nitumere bei na kanyoke mera bei muhujia ndeitora ria thayo no ndakira no amira no ukiri ugu geterere milioni 3 tu oguo muhujia uga tutikorana no ugu uga ithui hau ndugitamuka tuge oguo no tondu tutikwenda utamuka tondu watamuka nyuko hata kubahinyiriria ri ikaro uguo na thayo ucio yes riu ri guko faro uthiri yes guko ni tukwendia milioni 1 na ngima 8 uko na atia milioni 1 ngima 8 na 800 ti raithi ino rami ha no me kwira ndungoro cio cirahura uguo riu makarigwa atiriri na niguo maturetereire mari kai mwendia goro nginya gukira konza na niguo meretereire marigwa atiriri kariki rege no mukoro muramagwetera na cia Vietnam magwetera cia Vietnam cia Vietnam tondu kugweta guku tungigweta kindu milioni riri kindu milioni ta 40 cia Vietnam nicio tungigweta guku yes ora tivote akikorwa 1.2 billion ni ngirima na cia Kenya ri atek 1.2 billion 1.2 billion ni ngirima na cia Kenya na ngirima na cia Kenya wathi Vietnam wena 1.2 billion namya kwa ndirakirekeria millionaire ona kaba kuria Kuala Lumpur kou ni kundu kwega muno Kuala Lumpur riu ri andu magiekire ni bei marari gwatiriri kai wathia niguo maretereire kai wathia atia aya tumori muko tumwenderie atia muko na mwenderio mbia cigana na iria mukuga ri na murikana ni mugondo hutete highway yes na hare bei ungiuga tu tutigukwenderia we hare bei ungiuga tuone tare kuhujumu ni hujuma tuone tare gacira ke haha exactly neno ni highway lami muko tumwenderie atia atitego public opinion by the way guire public opinion public participation ati thogora cio tithu twatuire ni mwatuire yes na tondu ndiramona guku uguo ri jenjaja ri ni matuire na Genueman na Ruth Wangari Genueman atuire ku ari okuo na Mary Njeri na Priscilla Muthoni ri na Regina David riu turi thiini wa public igwe ati Elizabeth na Lilia ni gatho moima kutugitariria iku tugutariria mugundo wiku ni ndimokira kana komine macereirwo ni ndimokira twakiuma gutariria ni gatho tuingire mbei marakomine macereirwo riu ni ndimokira Elizabeth gatho gwakiumwo haha mutinge matheka tondu muratukanagirwo me Vietnam no ikoni ndetagia grab na igoka na ndia ina line ya kuwi ndunyitigire irima ni nginya na app ya grab thimu-ini na ndetagia na namba ya Kenya na igoka ani Njeri gatwendia 1.1 million haya tukwa mathogora matano mathogora matano haya 1.1 ria mbere te kwanza Plains Academy 1.1 ni rita ria mbere niguo haya tuhe ithogora ni gatha riri tumuhe bei tuone bei ya tukwendia matano yes twaiga mugondo wi handu etagwo Mashuru Kajiado yes that is past Isinya kuhutia rami tuhutitie rami mugondo wothe ukomete na rami wothe oguo yes good 1.1 million
haya umwega 1.1 billion no ucio ngiturenda mathogora matano ni undu wa public participation oh Kajiado at how far is it from main road? ucio ngano woke ratha ici we acia ngamati gukire ta mundu monira kamera nĩegũmĩona twĩ hau kĩrori kĩagera hau nĩho tũrĩ twĩ hau kĩrori kĩagera ngwĩciria anja yake nĩ yacoka. How big are the plots? 50 by 100 50 by 100 haya mathogora nĩ tũgwĩci tũheirwo maingĩ Shani William Muga between 150 to 200,000 Jacqueline Njiro FM magana matano anu Wairimũ magana mũgwanja Jacqueline Njiro ga 250 Jacqueline be serious highway-inĩ aga tũtikwenderia ũyũ we tũtikũkwenderia penina mwandĩkie ga milioni ĩmwe Community TV 1.2 million mũroka wega LW ga 1.5 nogi macio mathogora maiganu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ inyuothe nĩ mũĩ koguo andũ aya nĩ moĩ by the way ona tũtakũmahe thogora rĩ nĩ moĩ thogora wa mũgũnda ũhutĩtie arĩmi ũkoragwo rĩ mbia cigana na rĩu ithuĩ rĩ tondũ majority ithuĩ no tũthiĩ na majority mauga mbia cigana kuma 1 million 1.2 ituko majority mauga rĩu mũhunjia rĩ ithuĩ tũgũkiuga atĩa na tumaga na public participation na public opinion no rĩu rĩ no nĩ tũrega kũgiria andũ maithori rĩ na ririkane andũ aya nĩ mararĩra maroka kũgirĩria maithori gũkũ koguo hende to ngĩaria ũmarĩrie makĩria wakinya gũkũ ũhurwo maithori ũikare thĩ ũrĩe na ũnyue na ũkene koguo ũmaro rĩ tondũ aya nĩ andũ mararĩra rĩu rĩ niĩ no ngĩmorie kĩũria andũ a magana kenda guoko igũrũ twambĩrĩrie na hau ũguo tũmateithie rĩu andũ a magana kenda ũririkane wĩna jaketi haya sawa tũtigana na ũhoro ũcio nĩigua harĩa heho ĩringaga ũgetetera indirectly nĩũrĩa ĩhutire mũgongo guo rĩu rĩ ĩno ti auction twambie kũrĩa mbere gena tũguo koguo rĩ barothi niĩ ndĩreciria atĩrĩ barothi tondũ andũ aya nĩ aitũ no andũ aya no arĩ aitũ kaĩ Jacqueline ararĩra Jacqueline nĩkĩ ndio maana nimesema 250 250 atenaria no tũmĩrekereria Ekedia huo tondũ kwa mũndũ ngĩweria mũndũ gĩatirĩrĩ ndũkaririe pale huko haya barothi rĩ mũgũnda ũyũ rĩ tũtikũmeria thogora igũrũ mũno tondũ andũ aya nĩ aitũ na ngwĩraga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ kũhe andũ ũtungata ũrĩa mwega ti mbeca na mbeca itiheaga mũndũ gĩkeno aca mbeca itiheaga mũndũ gĩkeno no mena nĩ ngari ya nyanya gĩkeno rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wona andũ arĩa angĩ marakena nĩ ũndũ wa ũrĩa ũreka kĩu nĩgĩo gĩkeno mbeca itingĩkũhe gĩkeno nyaingĩ mũno mena mbeca nyingĩ akaunti-inĩ ciao matirĩ na gĩkeno no hĩndĩ ĩrĩa ũreka kaũndũ ũkamenya he ngoro ya mũndũ ahutia mũthenya ũcio rĩ mũndũ ainũkaga e mũkenu rĩu rĩ ndigũtira ngĩthiĩ maũndũ-inĩ maingĩ reke ndĩmahe mbei na mbei ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndikũmahe na ngiri milioni ĩmwe magana kenda tutikũmahe na manana tutikũmahe na magana mũgwanja tũkũmahe na ngiri magana matandatũ ma mĩrongo mũgwanja 670,000 per plot na plot ĩmwe ya 50 by 100 na mũgũnda ũhutĩtie rami bas habari ndio hiyo 670,000 plot ni cia 50 by 100 in size ciena title na title inclusive leo ukaona title tukuwa na title inclusive na title inclusive ciena title na ni title inclusive ni kuga ati ndugetio mbeca cia go transfer title ati hiyo ni gapi pesa ya Kenya turario horo wa mbeca cia Kenya oya rĩo Vietnam lizi aligatho kwenda bara oya rĩo Vietnam igwe nĩ andũ giaga oya rĩo Vietnam turario horo wa Kenyan money 670,000 kemere na dola tũngĩthiĩ kwemo na Vietnam rĩ turario horo wa if you divide by 150 nĩ ũkuona nĩ dola cigana enia tũtigwe nĩ mũndũ tũgwĩkĩra mathabu enia tĩri ũyũ ũrĩ ũgwĩtwo atĩa tũũ nĩ gũtukire no itiro red soil ũyũ this is red soil wanteri wa kũrĩma na mũgũnda ũyũ wothe budget ĩno yothe rĩ nĩ njirigĩre yothe na ĩna gate wona tũuma haha twahinga
Nobody can enter here. Actually tell you ni mutukanu. Ndonia ni red na sad. Ni sad kan. Tondu he handu hena kiria haria. Itago ndo. Ndewa gathia guitwo bara getagwo ntia. Kamaramu. Ni mutukanu red soil na maramu. Na riu ri reke ndemere na mihehu. Riu tutigimenya ndu akite nyumba ri hara mukiro hari uguo jirani witu. Naguo na thutha witu ri haha uguo thutha witu ri ndakwirite ni ndagukunyire ngakwira ni ya ene. Na riu ni makinyite ground. Na ndiro na mauru mathi na mbere na wambite kuhitukia na ngari niguetie gwiciria kana ni haria mbere no hau ni haria jo mai hau uguo ni after tondu ngai atuheaga manibas yega na atongu ngai atuheaga manibas yega na atongu na andu mena biacara thiini wao niguo kiruta kurigana na neighbor muthini ona higo ciothe ndira complainaga. But you see, you cannot choose your neighbor, you can choose your friend. No ithu tuthugagirwo ni ngai ithu ni ngai tuthugagira riu ngai agikwa tukite maundu mega koguo after ndagika no baro thire ati ni ndora ngiri nyina magana matano ma 12 thengi ni uru tukira matho macio tutiragirwo kiranogia haraka koguo twari uhoro wa ngiri magana matandatu ma 70 uka inbox wetia mafu na namba 0798 008 008 0798 008 008 ni namba yakwa kana 07 20203721 wigire gaburoti haha Kajiado handu hetagwo Mashuru na ni past Isinya tauni ri haha kuhita gotea etagwo Imororo. Yes. Good. Na barothi ndona makiuria atiriri deposit ni mbia cigana. Yes. Okay. Deposit ya project ino ri na ciringi ngiri igana rimwe peke yake 100k 100,000 no ne ketumi barothi. Yes. Ni turenda andu othe makorwo mari included guku thiini uti mundu na utigana nja na tondu kwina andu moragia atiriri ni gated community ndimucogere mwire na wona twagutumira map iyo ri tugutumira map na nginya manyumba maria tungienda makoma gioko thiini wa itura riri na ungirora manyumba mau barothi ri na ucoke urore neighbor uria wakite mwena uria ri ni ukuona handu cirakuaniriria kana cirahanana. Yes. Haya undu ucio ngimakoria atiriri tukurihana wiki cigana Maroria wiki balance wiki ati mbekora na wiki cigana ona ti mweri niguo maroria horo wa wiki ngauga atiriri tondu tigana ni ithuothe ri tumahe kahinda kaiganaine wa muyuri utugiaga ri nioka haya nieke wega ire ndakoria warathitwo ni agoka ndakoria ciuria akirio rogu athikiririe tu nigetha anyita riri oririe ame nyoretio rindi oririe hoi haya riu ri ndako kahinda ga kuri hari tukamahe kahinda ga kuri na mieri ina 4 months deposit ni ngiri igana rimwe balance urihe na kahinda ka mieri ina koguo ni kuga balance ya ngiri matano ma 70 turamahe kahinda ka mieri ina 4 months. Yes. Riu guo niguo gukihana mwirori wa Barothi wa Thayo TV ngiri magana matandatu ma 70 na deposit shiringi ngiri igana rimwe icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri ina. Ngiri magana matandatu ma 70 urihe deposit ya ngiri igana icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri ina. Ni broti cia 50 by 100 ciena title na ni title inclusive. Na ndimuyira thirie mwe ati kanyoni karago kagira kiroko tene niko kari yake gunyu kiria kinoru ona utwika ru kuria turariri kuria twika kanyoni karia gokagira tene niko kari yago ni rwigi kuria kigui kiria kinoru kigui wathukio horo riri kuri riri ya gori nito ngure ona tunyeri twaku tutigire kugutire gunyu tunyeri twaku turi ya ingangi siura yes koguo ri gucia tugibatubagira map niguo ukire gwika uguka inbox na baicio twagwikirira hau nigetha tugwikirie mafu immediately na tiga project kanene koguo ri wihike ikia deposit ya ngiri igana wibange winyitire haku highway-ini ni wega ukoragwo na tuburoti twi highway-ini ukuga ni ndiga buroti highway-ini urore utiete uguo na Mashuru sasa good very good tukurikiria hau. God bless you so much mugia na mahinda mega. The project is now officially opened. Aria othe maretagia mafu turarega kumutumira intentionally tutiendagia kindu tutanointete na riu project ino ni yatuika riu ni ya kwendio kwambiriria thaici guthie na mbere.
So we welcome you. Inyu muretagia mapu ri, so gukurenga. Inyu muretagia mapu mukona ri gitari etari kurega twarega nginya mundu kana ta kurakara. Ni wega mutu understand. Ati o niguo twikaga. Twamba kuhingura mugunda, twacoka tukambia gutuma map, tukambia kwendia. Koguo we urarakaraga ri. Please. Teo turakarira ni twahingura mugunda riu. Wa muyuri. The VIP offer. Ni agurite. Buy 10. Get whatever you want. Get 2% discount. Anyway, so thank you so much. Na riu ni twahingura project ino na no witie mafu kwa mbere riu guthi na mbere riu no tume deposit to cio already brought imo ne ngure tu ya exactly na ucio tuma deposit tutanirire bei na riu ucio nio maretagirira matuone ni kuturathie nigetha moke atira ke andu mai joe ile haku na barabara ona ni joe na njira ngwe kwenda eno yaitiririo maguta na ni wega na riu reke ngwire kendie kumahethirio to ndahota kugumbura thiri kengire nayo no mura gigira inbox no muhethirio no ndimuhe riu mehe mathabu ndekanga ma na ihenya no ndikumianiriria riu mutungatiri ora haha uguo arona tari ri no kure twarunda kaewa riu arona garden te riu by the way nditikwanirira tuhe maundu ndeciria haha uguo ndiranyita nira uguo ndamia kiria wona haha uguo ndamia kiria ngithi cia kudeke uri ndiga na ndeto icio ongera ucimenya ngora inbox so mugena mahinda mega. God bless you. Come on. Yeah, no riu come on ri ndimere tutungane kesho tukwa umuthi naguo Sunday tu na kigoco service na gucokeria Ngai ngatho na anointing service twakona indo ithatu in one service gucokeria Ngai ngatho maundu maria ni undu wa mwanake uria Ngai arahingurire maitho na andu aria Ngai athingĩire ciama tukona anointing service kuhoera families na turikia anointing service niturakorwo na kigoco tukira tugatongorio ni Julius wa kigoco ni twamunyita ugeni no muthi utuku kesha you are most welcome. All right. Na kwa hiyo ni Januari ganiro na ngedi cia kule sin chao no faro dire ndemere andu a Texas muthenya wanyu wa kuri murarika mamenya muthenya ne muthenya uriku turamahe taito cia Texas ite na nyuki ni iroimire we utanona na turaheanire giathe kia mweri 25 mweri wa October niguo twakona investors day nene muno makiria kure mwena wa na nyuki na tugakona ithuĩ tumĩte kũrĩa mwena wa Malindi na team yakwa yothe ya Farothi TV twakorwo tũgĩthiĩ team building so you can join us na team ya Maliland na team ya Kingdom Seekers ukiniambia ninawaambia wapande JSGR sahi wangojaga nĩamerie kũmũtwara Malindi nĩgetha tũrĩngĩ mahotete kũingĩrĩra ndege gwakwa waku thank you na riu ri na wandu akuria mwana wa utugi gari mwana wa maturi ndemete tudidi cianyu ni cithiete na mbere wega na ni turi over 60% koguo tuthiete wega yes Joy Kish geitheka muno mwena Community Family TV wa Njoroge na ni tutete an murimi geitheka giri tuka Jesu mundu gwitwo ma Queen Ndakwina Daughter of Zion Princess Adasa Ruth Nyambura mundu gwitwo Jane Karaoke wa Morainburg Luseka Mami Shani William mundu ina kiuria gethe riu no okay inbox ni kurikia turarikia Joki James Beatrice Wangari Janet Ndongo mundu gwitwo Lusege Theji Grace Kalimoni, Jacqueline Jiro, Lilian Gadogo, Lusege Denji, Shiko FM, Rose Zenge, Lynn Wanja, Mudungu Ito, Angeri LW, Hena Penina Mwaneki, Nariagio, the Megoturegira Muthenya wa umuthi. We love you and we salute you. Genem Komo, thank you. Elizabeth wa Nyawera, thank you so much. Na ndo mwambiriria guka inbox gwetia mafu. Asanteni sana. Na waikerio mafu shagura na urihe deposit mundu witu. Tondu thaici no one kanyamu kega. Sasa? Yes. Wivage. So God bless you so much. Mugena na mahinda mega. Asanteni sana. Heo. Hey. Ndio ndio jacket chini ya maji wale.